Hena kiuria kingi ni wega mutumia kwanika nguo ya theini bafu mucie wina ciana nene hau ti hega ucio ni mugiro moru muno gikuire tondu urathi wakora atiriri o maitu ukire haha ni akoma giti-ini giki ri kari thambira ku o bafu iria na no ciana ire thambira no ciana iciramu ita cucu ire thambira murwe ni ku ari thambira mwani ni ku ari thambira nguo ici cia thiri na to ni cianikirwo kundu guku ri na murwe ni oka kana mwari ni amiona ri nguo ya nikio itagwo nguo ya thiri ni nguo ihithite muno ti nguo ya theini aca ni nguo ya thiri ni ya thiri to ni kuhithwo nikio ererwo nguo ino ihithwo tiga kuonia mundu wothe aca ona kahinda na kau kabere ithu twe ukorete nguo icio na aciari itu ni andi ndaciona gutiuma ciuma kuona tutie twaciona aca ona takio ta we nduri weciria uhoro wa nyamu te tondu wa miona niguo no ru thiko ici ri